Amukira ngeithiwe haria hothe urathie na mbere gutwamukira guko gwa Kameme TV hari tariki 15 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026. Mwihoko wakwa ni ati ni watidia thayo gatho muno makiria ni guthie na mbere gutucagura. Ino ni Mbaratha Ya Kameme TV, njitagwo Mubi wacege. Nina ni njitagwo Kimani wa Ngojiri, na nigiteo kinene muno kugia na kanya oro kangi gukorwo tugicemania thiini wa mutambo uyu wa Kameme TV utuku wa umuthe tabarira-ini no iria tukaga twithagathagite na maundu matiganite maria tukoragwo tukuhaririirie tugagikunengereria riboti cia maundu maria magitinda makihanika kundu na kundu thiini wa bururi uyu wa Kenya. Tugacoka tukaingira thiini wa ndereti iria tukoragwo tukuhaririirie na tongoria na ataramu a maundu matiganite. Umuthi noguo tugukorwo tugika, na thiini wa ndereti ni tukorwo tukirongoreria na budget iria irathomirwo kiumia githiru ya muigana wa ciringi trilioni 4.8. No muno ni kurora uteti uria ungikorwo hithitwo thiini wa budget ino Mobi, tondu ni kuri na ataramu maraheana maoni matiganite megamainie na budget imwe na budget ino. Lirikana ati ino niyo budget iria tungiuga ni tayo ya muthia ya President William Ruto, tondu yo ngigioka guthomwo tugakorwo tutigitie mieri iri tu niguo githurano kinene gikorwo gigitafanio, na uguo maingi ma maundu maria mangienda guthingatwo na hihi makorwo magikuruhanio na githurano kinene magikwo thiini wa budget ino. Riu ni turakiurania kana hihi kwaya gukorwo budget ino irathondekirwo na meciria ma guteithiriria President William Ruto niguo akorwo akiona itena riake ria wathani kuringana na uria mbeca cigaitwo thiini wa mabarabara, thiini wa maundu matiganite na maundu maria president arakiheire uritu. Thirikari irakiuga ati ino ni budget ya mwananchi. John Badi CS wa kigena kiaria kure thiini wa bunge ni ugire ati ino ni budget ya mwananchi, no ninge no tugukienda kurania ni ya mwananchi kana ni ya campaign. Na ninge Mobi ririkana ati rucio niguo finance bill kana watho wa kigena ugakorwo gitegemanio kure thiini wa bunge. Maundu maya moka marianite tondu finance bill niyo iratha mbeca cia budget, na no tugukienda kurania kiuria kimwe kana meri. Utuku wa umuthe tukiri na atongoria aria magikoretwo makirumira maundu maya na njira ya kinyi, na niyo ndereti iria tugukorwo twinayo. No mbere ya tuigirite thiini wa ndereti yo ni wega tukumenyithia uria bururi wa gitinda, na tukwamba gukumenyithia matemo ma maria turi namo maria tukuhariirie thiini wa Mbaratha. On the long overdue question of violations of human rights, thirikari kugerera ruhonge rwa gutetera ihoto cia muingi kwambiriria kuriha aria magurarire na gukwa hindi ya mirurungano kuma kiumia giukite. Minister wa uruti wira wa muingi Geoffrey Ruko gukirirwo kumana na mĩario yake ya gwatorania kirima. That revenue will go towards the reduction of the budget deficit and payments of debts. Na thirikari cia kaunti kwamukira kigina makiria thutha wa watho wa kigina gwikirwo kirore. Mutawari bitu na njira ya cieko ni Wagaki wa Muthoni, na mbere ya turikite mohoro-ini maitu ni wega nguririkanie kiuria kia muthenya wa umuthi riria mundu gwitwo Kimani wa Ngojiri egukorwo agitereba ndereti iyo. Ni urona budget iria irathomirwo ta irarumbuia mabataro ma Wanjiku kana ni campaign ya 2027. Ni urona budget iria irathomirwo ta irarumbuia mabataro ma Wanjiku kana ni campaign ya 2027. Araniria hamwe na ithuĩ nenda-inĩ citũ cia muingi Kameme TV Kenya, Facebook, X @Kameme TV Kenya, kuria WhatsApp 0791 084724 utwire kana ni urona budget iria irathomirwo ta irarumbuia mabataro ma Wanjiku kana ni campaign ya 2027. Kwa ihinda rĩrĩ reke turike mohoro-ini maitu. Na riu andu aria mahutitio kumana na mirurungano na nimekwambiriria kwamukira marihi kuma kuri thirikari kiumia giukite. Ndeto ino yumiritie thutha wa kamiti ya ihoto cia muingi kuneana riboti ya uria aria manahutio mekurihwo kuri President William Ruto, mutongoria wa bururi. Ni athingiririe riri ni ikinya ria mbere hari guthingata kihoto na wigananu kuri Akenya othe. President Muthia mwikarĩrĩgĩte wa kamiti ya ihoto cia ũmũndũ KNHCR Clarice Oganga nĩarĩkĩtie kũneana riboti ya kũrĩha arĩa manahutio nĩ mĩrũrũngano. Gĩikaro gĩkĩ gĩkĩrehe atongoria ikĩro-inĩ itiganĩte thingira-inĩ wa iregi. Today opens up a national conversation on the long overdue question
of violations of human rights, but also the issue of reparations, including the matter of compensation for persons who have suffered violations. A person whose right is violated is entitled to access justice and to receive appropriate and effective redress. It is my humble submission, Your Excellency, we are gathered here this morning to advance the agenda of our country more in the area of restorative justice and repairing relationships among ourselves. There are people who underestimate the consequence of this occasion. It is part of us getting and making peace with ourselves as a nation. Oganga akiuga mutaratara uyu uratanya gucokia wihokeku urehe urumwe na wigiriki andu aria mahutirio mirurungano-ini ya mwaka wa 2017, 2022, 2023, 2024, 2025 ario mari ithabu-ini riri. It is solemn because today we seek to make amends for harms that have never been truly repaid. No compensation can restore a life lost. We would not allow that situation where our own bullets are used to fight to kill our people, and let Kenyans know that when you go to demonstrate peacefully, you don't carry a machete, you don't carry a stone. This unprecedented national undertaking marks the first time in Kenya's history that the government has on its own initiative embarked on such a process, one that seeks to formally acknowledge that human rights violations occurred, and this landmark initiative signifies a clear commitment to move the nation from documenting to redressing. Kwambiriria kiumia giukite aririo andu aya mekwambiriria kwamukira marihi mao kuma kuri thirikari kuria thirikari yathukire mubango uyu ciringi bilioni 2 mwaka-ini wa kigina wa 2025 2026. The demonstration of our commitment, we have already allocated Kenya shillings 2 billion towards compensation and reparation for those who have suffered verified harm arising from protests and unrest, including affected families, injured citizens, businesses lost, and law enforcement officers injured in the course of their duties. President William Ruto agitariria wiheni wa thirikari yake hari kurugamana na ihoto cia Akenya othe na kurehe uigananu. What we are doing today is part of correcting the injustices of the past. Na riu atongoria kuma gitaru kia Mount Kenya ni mokiriire minister wa uruti wira wa muingi Geoffrey Ruko thutha wa kuga ati gitaru kiria kiri na uingi wa kura gibatie kugayanio maita meri na andu merugamie. Mwanduku makaru ministry-ini wa hinya uria uhuthikaga Alex Wachira na senator wa Nyeri wa Homa wa Matinga ni makumithitie mieru ino makiuga gutiri gikuyu kia Nyeri kana Meru indi othe ni andu amwe. Nitukwamukira riboti iyo kahinda gatari kuraya kwa ihinda riri reke tumurike riboti ingi. Na riu thirikari cia county cikwamukira kigina kia muigana wa ciringi bilioni 428 thini wa mwaka wa kigina wa mwaka wa 2026 2027 thutha wa President William Ruto gwikira kirore watho wa ugai wa kigina wa mwaka wa 2026. Mbeca ici ni nyongerera ya ciringi bilioni 13 kuringithania na mwaka uyu wa kigina uria urainikirira kuria thirikari ici cia mukirire ciringi bilioni 415. Ndugamano iria ikoretwo ihandite gatagati ga thirikari nene na thirikari cia kaunti higie ni mbeca cigana atia thirikari cia kaunti ibatie kugairwo hari mwaka riu ironekana ta iguthie githiraga.
President William Ruto nekirire kirore watho wa ugai wa kigina wa mwaka wa 2026 na watho-ini uyu kaunti cikugairwo ciringi bilioni 428 thiini wa mwaka ukite wa kibeca wa 2026 na 2027 kuringithania na mwaka uyu urainekirira wa kigina kuria thirikari cia kaunti ciamukirire ciringi bilioni 415. July, by end of June next year, since the commencement of the devolution and the first division revenue bill in 2013. Naona gutwika hari na nyongerera ya mbeca iria kaunti cikwamukira, thirikari cia kaunti cirendekithitie ati cigairwo ciringi bilioni 534. Kanjũ ya magavana ikiuga ati kaunti cikoretwo na mũrigo munene wa kibeca makiria gukiringithanio na ati uigĩrĩrĩki ũmwe ũrĩa ukoretwo moko-inĩ ma thirikari nene riu ni utamburukitio nginyagia kuri thirikari cia kaunti. Our constitutional commissions and independent bodies. No akiaria thutha wa gwikira kirore watho uyu, president augite ati mbeca iria ciagairwo kaunti ni gicunjĩ kia 21 harĩ igana kia bajeti ya bũrũri, akiuga ati thirikari yake ni hetũkĩtie gĩkĩro kĩrĩa kĩigĩtwo nĩ gatiba gĩa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana. They agreed, Your Excellency, also to retain clause 5 to provide that should there be any shortfall in the revenue to be collected in the financial year 2026-2027, that shortfall shall be absorbed by the national government. Kigina giki kiongereirwo riri thirikari cia kaunti cithiĩte na mbere na kũmũrĩkithio ndurumeni igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa kigina na rĩtana rĩgiĩ waragania ũhũthĩri-inĩ wa mbeca cia mũingĩ no rĩrathiĩ na mbere na kũhinyererio. 28 billion now going of the National Assembly and the Speaker of the Senate. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. And other members of parliament present and all esteemed. Na mwandiki mukaru ministry-inĩ ya maundu ma nanja wa bũrũri Dr. Korir Sing'oei ni okirire thirikari ya bũrũri wa Israel kumana na gwĩkĩra mũhĩnga wa kũrigĩrĩria a Kenya kũingĩra bũrũri-inĩ ũcio kumana na mũrimũ wa Ebola. Mũhĩnga ũcio wĩkĩrĩtwo na thengia wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwanĩrĩra gũtirĩ riboti yandĩkithĩtio. Ministry ĩkĩranĩra nĩ ĩratwarithia na mbere mĩhang'o ya gũtabania ithimi mĩhaka-inĩ nĩguo gũkũrana arĩa mangĩkorwo na dalili cia mũrimũ ũcio. Wambui wa Njuguna na riboti makĩria. Ona gũtuĩka gũtirĩ riboti ya virus cia mũrimũ wa Ebola yandĩkithĩtio gũkũ bũrũri-inĩ, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yũrĩtie mũingĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki amu Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũyũ. That is it, after 2 weeks, Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Mĩrĩ Muthoni atarĩirie mĩhang'o ya gũkinyanĩria ũthũrimi nĩ ĩratwarithio na mbere mĩhaka-inĩ kũrĩ andũ 3,000 marathũrimwo oro mũthenya. Kenya remains at high risk on high alert for the Budibugyo virus disease due to the extensive population mobility with the DRC and Uganda. Over time, we have the National Public Health Laboratory where the testing takes place, but the Kemri, Nairobi and Kisumu continue to support testing. And we have also deployed a mobile laboratory in Busia. Ona kũrĩ ũguo bũrũri wa Kenya nĩ wongereirwo ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa matabatie kũingĩra bũrũri wa Israel, thirikari yakuo ikiuga ikinyanĩirie ũndũ ũcio nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa Ebola, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ministry ya maũndũ ma nja wa bũrũri gũkĩrĩra ndeto ĩno na njĩra nene. So that means per month we are supposed to meet twice. Gũkinyĩria Jumamothi ya kiumia kĩhĩtũku, ithimi 91 nĩ ciathũrimirwo thĩinĩ wa laboratory, riboti ĩkĩonania itirĩ na dalili o ciothe cia virus. Ministry ikiuga mabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩ maharĩrĩirio njĩra cia kũng'ethanĩra na marũrũ ma mũrimũ ũyũ. And the samples were received from Nairobi being the highest with 61. Uasin Gishu 8, Garissa 4, Busia 3, Kiambu 2, Kisumu 2, Nyeri 2, Kilifi 2, Bungoma 2. Gũkinyĩria rĩu riboti cia andũ arĩa makuĩte bũrũri wa Uganda na DRC irũgamĩire 141. We had in DRC 689 confirmed cases. And the deaths among the confirmed cases were 139.
the case fatality being 20%. The healthcare workers that have been infected in DRC, the number now stands at 19. We must escalate our response to the Mpox outbreak, which has now affected 38 counties out of 47 counties, and recording more than 1,000 cases. Ngĩribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njuguna. Na munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Dagitari Fred Matiang'i niokirire thirikari kumana na uheani wa ifade na passport cia bururi kuri itoi na andu matari raia a bururi undu uria ugite meri ni undu wa ungumania kuri riu ifade cia bururi iranyagio ta theremende fatane mundu akorwo ari na thendi. Matiang'i arauga mutugo uyu uratwarithio na mbere ni thirikari ikigeria gwetha kura cia mwaka wa 2027 gikukiria augite nigia gucokia bururi makinya maingi na thutha. Maina Kihumo na ndetwero makiria. Gikuyu igaga mugunda wanjagia kura na rutere na umuthi kiha kiria kiri bururi ni utongoria kiambia gutegitio na uigiriki wa bururi na njira ya kunyagia ivadi undu umwe na passport ta theremende ciiko iria iratwarithio na mbere hatari gucaira rucio fatane ume ciringi kana tuiganie kura cia mwaka wa 2027. ID cards, our travel documents, our passport is being liberally given to criminals and all manner of people because of the level of corruption that has been instituted and accepted by this government in that sector. Akieria umuthi na arikia mohoro wa vicini na cia kiama kia Jubilee, munini wa mutongoria wa kiama giki Dagitari Fred Matiang'i oigite ni kieha kuona wira uria wothe marutire rungu rwa wathani wa Uhuru wa Kenyatta. Thirikari ya William Ruto euroretie ruwi kuria riu uigiriki wa indo iria ikoragwo iri cia bata muno hari mundu itwaritwo munara, amwe makigeria kuibaibiriria kura na ngindi ya nyama makimathira nda ciao. If you needed another reason why this government should be voted out, you have it. Because can we continue this way? Because how low can we sink as a country? That conspiracy that you saw, that cartel of evil that is selling our documents, that is interfering with our identification documents, all of it driven by the desire to create fictitious numbers and fictitious identities to facilitate voting of even non-Kenyans during the 2027 general elections. Matiang'i yugite ni kieha ati ta bururi no tukinya gikiro ta giki gia giconoko kinene na nikio President Ruto atabatie guthamara keri kuona ni aremetwo ni kugitira gitio kia bururi. You wait and see what is going to happen. You know, our passport will be downgraded, our travel documents are going to be questioned, and the credibility of the things we do, including our identification documents, is now in jeopardy, because if every Tom, Dick and Harry from across the border is going to have our ID cards and so on, it completely weakens the respect we enjoy, the privileges we could be given by others, and of course the strength of our identification documents. Augite togi ko gya kwagarara watho tu no ginyagia undu utangithigiriria gwikwo ni mundu endete bururi wake akiuga ni marutire wira munene riria mari wira-ini niguo kumenyerera rucio rwa bururi uyo. What they are doing is not just criminal. It's unthinkable when you look at it that the leaders would do that to their country. I believe this is something that if I was president would not happen, and I would deal with a measure of courageous decisiveness that is needed to clean up that nonsense. Ciigie watho wa kigina wa mwaka wa 2026 Matiang'i niendekithitie watho ucio teanirio wothe kungikinya icibao iria irakomera Wanjiku na kumwikira murigo itikuberegenywo weru na ciekwo mugaruruku. We have asked that the government engages in conversations with the members of parliament on some of the provisions that are clearly unacceptable. And in the event then that they do not succeed to convince the members of parliament, or they do not succeed
to amend some of those proposals, we have suggested and proposed that the bill should be rejected in total. Mwena wa mung'ethaniro wirumite Keni na kuga matikurianira ng'uru no nimekunyitana hamwe nginya mwaka wa hiti matigirire utongoria wa President Ruto ni wathie mairiria. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kihumo. Na minista wa hinya uria huthikaga Opiyo Wandayi ni ugite ari na mwihoko thogora wa maguta ni ugucoka thi kuma mweri twerekeire kumana na wiguithanio gatagati ga bururi wa Amerika na Iran. Akiaria ari mwena wa Narok, Wandayi ni ugite wiguano ucio ni ukuhotithia kuhingurwo kwa Strait of Hormuz iria ikoretwo ihingitwo na kugiria meri kuhituka undu uria utumite thogora wa maguta kwambatira. Ni mĩario yũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta bũrũri-inĩ kũgũithia betũrũ na thendi 22 na thogora wa ndithũrũ na ciringi 10 tu o harĩ rita. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrehete mawoni matiganĩte gatagatĩ ka a Kenya. Ũmũthĩ minista akiuga mweri tũrorete a Kenya maya kwenderio maguta na thogora wa thĩ. We are hopeful that in the wake of the truce between the USA and Iran, the global market of petroleum products is going to stabilize and normalcy is going to resume in the fullness of time. Akiaria hindi ya kurugurio tabia wa thitima mwena wa Musiro, Wandayi ni ateterithitie ati thirikari ni igerete uria wothe ingihota kugitira Kenya kumana na thogora wa iguru wa maguta. The benefits will definitely accrue to Kenyan consumers, and as government we remain their guarantor. Yes, we remain their guarantor. We just want to call for understanding as we situation. So by and large, we are looking forward to better times. Ihinda-inĩ riu Wandayi ni augire kuri na maguta ma kuigana nginyagia mweri turorete wa mugwanja ari njira imwe ya kugitira wagi wa maguta bũrũri-inĩ. We are working with the private sector in the long term to ensure that we have got to petroleum strategic reserve, okay, in the country. But more critically, in the longer term again, there are talks and there are plans to establish a regional refinery along the East African coastline. That will be very, very useful in terms of ensuring security of supply of petroleum products, not only for Kenya, but for the entire East African region. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Na cira wa aria manyitirwo hindi ya mirurungano ya gutetia watho wa kigina mwaka wa 2024 mwena wa Kikuyu ni uthire na mbere umuthi guko aira makirugama bawo-ini. Umuthi hari murutani wa thukuru wa Muguga wa Gatonye akirugama bawo-ini kuruta wira wake iguru ria murutwo umwe uria wanyitirwo hindi ya mirurungano iyo. Thengia woguo hamwe aria manyititwo ni matetetie mwena wa thitango makiuga ni marekururia kuruta aira cira-ini ucio makiuga mari na njama ya kucerithiria ndukarike. Ni maugite cira ucio utiritio maita matandatu thutha wa ruhonge rwa thitango kwaga kurehe aira. Mucirithania wa igoti ria Kiambu Veronica Gicana ni ugire cira ucio ugathikiririo tariki 22. One of our students had been featured in the has been brought is that of stealing of a speaker. So we are here to see and to hear the case about the burning down of the CDF office, the burning down of the DCC's office at Kikuyu. We are still here to see that case. Ile kesi leo tulikuwa nayo ni ya wizi wa speaker. The delay is with the ODPP. They are not bringing the witnesses to testify that an office, a CDF office was burned. Today we are ready for that case. Lakini tumeletewa kesi ya wizi wa speaker.
at Speaker CDF, basically have a small problem, a big problem with our judiciary. The judiciary must liberate itself. The Chief Justice must come out strongly to defend the judiciary and its works. We dealt with one witness. Our intention is to deal with all of them so that we can, of course, now leave it to the court to decide whether Mheshimiwa here has a case to answer or not. So we are hopeful that come September the 22nd through to the 24th, we'll be able to have concluded that particular aspect, and we can then proceed to ensure that, of course, justice is done to Mheshimiwa. I'm a DCP party member, but because the one who is in charge, the incumbent, who is Mr. Kimani Ichung'wah, because of now fearing that I'm going now to overthrow him through the ballot, he has done a lot of wild goose chase. And I want to assure Mr. Ichung'wah that that seat that you're occupying belongs to the people of Kikuyu. And if they are going to give it to me, be worried, because come 2027, I'll be there. Yes. You can use all the manner of manipulations. You can use all the system of the governance, all the state officers. You can use the police officers and DCIO officers to harass me, but I will never bow down because it is within my right. Na mbere gutwarana hamwe na ithwe hau niho tugukorwo tukihingira mohoro maitu no ririkana Mbaratha Ya Kameme no irathie na mbere ani ndirona mundu gwitwo Kimani wa Ngundiri ni haririe nigetha gutereba ndereti ya muthenya wa umuthi iria ikomainie na budget ya mwaka wa 2026-2027 iria yathomirwo kiumia kihituku ni minister wa kigina muthenya wa aramithi, na hihi ciuria cikonainie kana ni budget ya campaign. Na mundu gwitwo Kimani wa Ngundiri, kwa ihinda riri mwaro ni waku. Ne ngatho muno Mobi ni undu wa gututwarithia wega thiini wa ikereka riu ria gutumenyithia uria bururi wa gitinda riu otoguo wa gweta tukuingira thiini wa ndereti ya kwenda kwarĩrĩria uhoro wĩgĩmainie na budget ya mwaka wa kigina wa 2027 2028 na muno tugukorwo tukirongoreria na uhoro wĩgĩmainie na uteti uria ungikorwo uthiũrũrũkĩirie budget ino. Na riu itana kumenyithania na atongoria aria tukiri nao ni wega nyambe nguririkanie kiuria kiria tugukorwo tukiurania utuku wa umuthi, na kiuria gitu kihana uguo ni urona budget iria irathomirwo ta irarũmbũiya mabataro ma Wanjikũ kana ni ya campaign ya mwaka wa 2027. ni urona budget iria irathomirwo ta irarũmbũiya mabataro ma Wanjikũ kana ni campaign ya mwaka wa 2027 hithitwo thiini wa budget iyo, na no gitwarĩrie kugera mitambo itu ya ukinyaneria Kameme TV Kenya, mutambo-ini wa X na Kameme TV Kenya mutambo-ini wa Facebook, na ningĩ twĩna namba ya WhatsApp iria ni 0791084724 0791084724. Iyo nĩyo namba ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ namba ya WhatsApp. Koguo ũngĩtũma ndũmĩrĩri yaku nĩ gũkorwo ĩgĩkinya wega gũkũ thĩinĩ wa studio, na nĩ tũgũkorwo tukigea na ihinda rĩega rĩa gũkorwo tukimithoma ũtukũ wa ũmũthĩ. Maoni maku nĩ ma bata mũno thĩinĩ wa ndereti ya muthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ĩragĩkũhutia na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Maya nĩ maũndũ marahutia a Kenya othe na gĩkĩro kĩmwe kana gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na rĩu no wega nyambe mũthingi wa ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo atĩ budget ya mũigana wa ciringi trilioni 4 turuma 8 nĩyo ĩragĩthomirwo thĩinĩ wa budget ya mwaka ũcio wa 2027 na 2028. Budget ĩrĩa nĩyo nene mũno yanathomwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi. Ciũria nacio cigathiĩ na mbere na kwĩyumĩria cia kana hihi budget ĩno nĩ ya kuonania ta bũrũri hihi ũratinia nguo nini kũringana na mabataro mayo, kana nĩ ũratinia nguo kana kũrenga gĩtambaya kũringana na mabataro ma bũrũri. Kĩũria kĩu no tũgũkorwo tũkĩũrania ũtukũ wa ũmũthĩ na ataramu na ateti na atongoria arĩa tũkĩrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio. Ni magũgĩtũteithia kũgĩa na ũtaũku ũcio, na nĩ wega nyambe ngũmenyithanie na atongoria arĩa tũkĩrĩ nao. Tũcoke tũthikĩrĩrie mĩario ya amwe ya atongoria arĩa maririe thutha wa budget gũthomwo kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Mĩario ĩyo nĩyo gũtwarĩra mũthingi wa
maundu maria tugukorwo tukeriria utuku wa umuthe. Hakuhi nani haha twina mutaramu wa maundu ma kiutongoria Kimani wa Mwangi niwe tugukorwo tukirio nake utuku wa umuthe. Twina wakiri na mutongoria wa kiama kia DEK wakiri Rifathe niwe tugukorwo tukirio nake, na twina mheshimiwa James Gakuya kuma kuria gicigo-ini kia ubunge kia Embakasi North guku kaunti-ini ya Nairobi. Ni wega ngoro ngikimahekanya niguo makigwetera kaundu na njira nguhi. Umuthe tuguteng'erania na mahinda ataramu akwa na njira nene muno niguo tukorwo twahutangie guo tumaundu tono tuingi. Bwana Kimani. Yes sir. Thengio muno Kimani. Ni undu wa kanya ka muthenya wa umuthe. Tukuga Kameme tore ni undu wa gukiritaga mathata maya tukahota kwaraniria turita andu a ruriri niguo turanie ona maundu ta maya ma budget ri maratuguna atia twita ruriri kana twita bururi na tumite ko turorete ko tando niguo kwagiriire. Koguo ndikire na oru ngacokia ngatho nyingi muno ni undu wa gukinjita guku muthenya wa umuthe. Alright, asante sana. Reke nyambe nunge miario ndagweta twina wakiri Gicuke wa Rifathe ni mutongoria wa kiama kia msingi wa utaifa kinara riu tondu e kinara reke nguhe kanya gaka niguo kigeithanie. No ne party leader. Ne party leader. Nekio kigitagwo kinara. Mutongoria haha ni agutwira. Muno bwana Kimani ndakena muno niguko kuhe kamweke gaka. Na ngiuge riria twirigaine gutiari thiini wa Kenya gutiari kiama gitagwo msingi wa utaifa party. Msingi wa utaifa party. Na koguo Ngai ni aratuteithirie turahuthira mutaratara yothe iria ikoragwo ikuo thiini wa bururi wa Kenya na turahota kwandikithia kiama gitagwo msingi wa utaifa party. Kiama kiu kiroiga ni Kenya ibatarite utaifa gitirenda ukabira. Na koguo twikuo riu ni turagi na platform ni tuku engage Kenyans nigetha twariririe uhoro wa bururi wa Kenya. Twaririe uhoro wa ma nigetha maundu mothe na ngiuge ni ndagikena muno na ngeithie eroreri othe a station ino hurani ndigio kamweke gaka oro uguo tuhu no njuge ni special offer mugituhete tondu tikua ni ithuĩ ega no kamweke mutuhete tuhote kwariria andu. Na ndimuririkanie ni mukona itemi inene muno makiria riria mukuheana mathaa manyu na resources mukiaririria maundu ma bururi. Ndihota ku imagine wa kungikwo kuhana gutari mutari kuo to twari ku hindi riria mutari kuo na nitwe uria kwahanaga. No nyende kumuria hari andu marandumire ira maigwa ni ndiroka maranjira njuke ni akina ngofu nyandaro maroge station ino he handu itaraiguika wega ku kugu irorwo muno makiri no makora mamietereire muno no maranjira to matire meka ati mugerie kurora haria matarakire makoma mamietereire. Alright, uhoro ucio ni urarumbuyanio naguo utuko na muthenya ni taramu itu wa maundu ma kimitambo. Mheshimiwa karibu sana na no kigeithia eroreri. Ndego atwira watahe notice ati gututwara ihenya na mothe turatengera ihenya kinara no ndahe ndaike imwe iguru niguo atutaririe kiama. Na nigua moke joire guoko aria mara twirorera ituri-ini cia bururi makiria aria maigua ruthiumi ruru tukiaragia na Nairobi yote kwa jumla ona kuria gwakwa Embakasi North ndikimere aria tori thitha iki andu me micii tugitorane tukirungia igiri ithatu tondu mera bururi witu no wega ukorwo andu makiurania ciuria igiri ithatu makiurania kuria marorete makiurania thabari ukana no maratirithania uria yagire gutirithio na bururi ukirorete ku ngiuge mweke uyu Kimani ni mweke mwega na nituguithio uguo akiuga. Asante sana. Ni ngatho muno no amenya gukorwo mheshimiwa tawe ati augite ni agutia ciugo icio no undu wa gwitira na asante sana. Reke tuthakirwo miario haha miario yaririo ni atongoria thutha wa budget guthomwo tondu John Badi mheshimiwa CS wa Kigina agithoma budget yaugire ino ni budget ya mwananchi
na amwe ya atongoria aria magicokire kwaria thutha ucio ni makihanire maoni mao ma kana hihi ni budget ya mwananchi kana ti ya mwananchi. Tukwambiriria hau uguo tuthie turikite thiini wa ndereti na njira njega. Reke tuthakirwo miario ya atongoria makiaria horo wigie budget ya mwananchi. We have the largest budget of 4.8 trillion shillings, but these monies are going to key priorities. Contrary to what was being said out there, that this is not a Mwananchi budget, I think the Cabinet Secretary has tried the much he can to do a balancing act. We have dealt with the issues that Mwananchi has raised. Hii ni bajeti ya mwananchi. Imetupatia hope, tena inapatia hope wale walogandamizwa zaidi. It's a budget that also will be able to project the image, the positive image of the government. There is always an escalation of spending as we move closer to an election, because I think leaders, and especially when the incumbent has an opportunity to seek for a re-election, in terms of they have not exhausted. So when we are in that situation, like now, the leader wants to feel and to be seen to do things. Yo ni miario ya amwe a atongoria na niyo igutuhingurira ndereti utuku wa umuthi tukiurania kiuria kiria ndirenda njigwe meciria ma atongoria iria ndikire nao guku thiini wa studio. Tukwambiria na mheshimiwa, budget ya 4.8 trillion kana trillion 4.8 thirikari irauga ni budget ya mwananchi. Meciria maku mahana atia? Ni wega Kimani, na ngiuka ihenya kwa ihenya hari kiuria kukia budget yo erga guthomo ni waziri Badi. Njuge akwa mwene ni ndingirugama na murugamo wa kuga thirikari ati ino ni budget ya mwananchi, tondu ni budget ire gukorwo ina ngombo iria nene muno domestically, tondu ni ngombo tanyite gukomba domestic borrowing ya makiria ma trillion imwe, na ni ngombo gucoke kombe ta billion igana rimwe internationally. Koguo ni ngombo ina ihoro inene muno, na kuihuri ihoro riu ritikaihurio ni araika no handu ni tugucoka muhuko ni getha tuihuri ihoro riu. Namba igire ni ati ni budget igukorwo itindikite andu muno, tondu ngirora matanya moria budget iyo gukorwo igikorwo budget igukorwo igikinyanirio ni ati ni gutonya andu na njira nene muno, tondu ngirora angoro ni digital transactions imurikitwo kumurikwo andu riu marikaga transaction othe, kana ni kandi arahuthira akigura, kana ni transaction cia M-Pesa. Kou riu andu makorwo mamurikitwo kumurikwo no cio no wanjiko wiku na wacoka warora ni ukuona ati angoro ni kuri andu makomaga manyumba mao mamurikite kuongerera kirugo gwitwo igoti ria nyumba income tax na haicio kuma gicunje kia 7.5 githie kinya 10. Koguo ihoro riu rikorwo ro wanjiko, tondu randiro ndi haicirio mathogora make ma magoti nake ego transfer kuri muikari. Koguo tikuhuthia turahuthiria wanjiko muturire no kumurituhiria. Ndirona kwina kiria ria kuga ati nake murehi wa ngui andu magithia muno ira mahuthagira bururi wa githuka cietagwo cia mitumba na iratu cia mitumba na nyamu cigwitwo item cia muhirigo ucio kurigana na custom value. Indo icio ni urikora ati kwina hoteku wa ukorwo ati ni gukorwo ikiambatira magoti na magoti makinya kuu ni kuonania wanjuku kinya kuu ni wa mukora o mufuto ria agiregurire gikomba na shati ni ciatuka ni ciakorwo itinge no ikumunyireria. Alright, ugoiga budget yo ndingiuga ni ya wanjuku, budget yo ni ya kumuita makiria tondu no kumucuria kamukanda ndiri handu ya muhorera